Salama. Aha. Yes. Hata mimi niko fiti. That's good. Ngaikura karibu sana muno Thank guku kundu gwagitwo Victory Live Media. Yeah, I don't take it for granted ona gukorwo invited. It's a privilege. Aha. And thank you so much for giving me this platform. Riu ndiä gå kå ngirwo ngirwo ndärerwo turete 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 na rä u nä irakiwa nä tondå ndikärä må ndå wä makoro rä rä u nä ndärakiuga ngwethana nawe. Hau naho. Ä ona wä busy schedule ngwethana nawe I nginya know. ndigenda kũrehe haha. No no rĩa njũkire tene ũmũthĩ. Ĩĩ. Yes. Rä u ngä kamweke gaka å korwo å kä geithia mwä witå wa Victory Life Media, å mwä re wä tagwo atä umä te kå, wä kaga atä. Exactly. Okay, all right. So, mwĩroreri witũ wa Victory Live Media, niĩ njĩtagwo Ann Wanjikũ, rĩtwa rĩa gĩbandĩ, na hena andũ manjũĩ ta Shiko Names, rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa ndambĩtie narĩo wĩini mbere, ndiũĩ kana andũ nĩ marĩũĩ. And then I came to change it afterwards and ndĩĩtaga Joyously Ann, na nĩ njugaga rĩtwa rĩu nĩ rĩgũcangaga rĩmwe. Rä u no nginya å ngä å ka kå nyanä ka haha. Nĩ ma, reke tuge atĩrĩrĩ, rĩtwa rĩu by then andũ aingĩ rĩmacangaga, it's just Joyously, kairĩtu gekeneri, ngaciarĩrwo Kiambu, ngarererwo Kiambu, ĩni na Ngai agakorwo e Ngai. Okay, hau hangĩ Ĩni. Hau hangĩ nĩ tũgũka. Hau hangĩ nĩ tũgũka. Mwĩtagwo Joy. Yes. Wĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani. Wanjĩrĩirie kũina rĩ? Well, ũini wakwa rĩ, kai nĩ wa tene mũno, mĩaka mĩingĩ mũno mũno mũno, ndĩ mũnini, tondũ nĩ ndirikanaga ndĩ kĩndũ class 5, ona itoĩ ũhoro wa wĩini kana itoĩ details cia wĩini, ndoĩ o kũina, nĩ ndatungaga nyĩmbo. Na nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe ngiuma thukuru na ngĩũka ngĩra mami witũ atĩrĩrĩ, no nyende ũndware studio, thiĩ ngarekondi rwĩmbo. Ndanda rwarĩ rũmwe by the way, ndiarĩ na igĩrĩ, ũmwe tu. Na akĩanjia kũndarĩra, akĩnjĩra, ĩ no tũthiĩ studio, no mũndũ endaga ngiri 60. Rĩu nĩ ndaigua ũguo rĩ, ngĩkua ngoro, tondũ ona hĩndĩ ĩyo nĩ ũrakĩmenya that time it was a challenge. And I just kept the dream with me, ngĩenderea kwandĩka nyĩmbo na ngĩũria Ngai, ngĩmũhoya, ngĩmwĩra ũyũ ũkahotithia mũthenya ũmwe nani gũthiĩ studio. And a long journey, and here we are today, and we thank God. Yes. Rĩu rĩ, tondũ nĩwathire studio rĩ, nĩwarutire ngiri icio 60 na menya tokũhe mũndũ wĩ harĩa nja arauga rĩu ona Joy nĩ araugire mũndũ mana ciringi ngiri Oh, 60. Ngai mwathani, let me tell you something. No, menya, this is a process. It's not all about money. You might even have that money and then no, it's a process. Let me put it that way. I first of all kulan, ndambire kulan ũrĩa wĩini ũthiaga. Yes. So actually it was not 60,000 as per se. But yes, it didn't cost me that much for a song. Tondũ rĩu niĩ ndiakĩmenya andũ nĩ mainaga album. I mean, now I thought people wana produce as album. No ndokire gũkorwo kũmenya you can sing single and Singles. stuff. So it's not that expensive. Yeah. So far wĩna nyĩmbo cigana? Ngai, nyĩmbo ndĩna album igĩrĩ, if I'm not wrong, and I'm working currently on my third album, and we are thanking God for that. Yes. Rwĩmbo rwaku rwa mbere warũrire mwaka ũrĩkũ? Ngai, rwĩmbo rwakwa rwa mbere, he, I would say around 2013. Around 2013 nĩguo ndandĩkire rwĩmbo rũu, but ndaikaraga ngarũ edit, o ndaikaraga ngona ikara kau gatirokanwo, o njetereire mbeca cia gũgathiĩ studio. So I wrote the song and I wrote a couple of them, but kũina hĩndĩ ĩyo kwarĩ challenging mũno. I had to first of all work, go save and stuff, and then I managed to do it around 2019. Ta tũringithĩrie rwĩmbo rwaku rwa mbere akapera. Okay, so rũthiaga Tũtigũthikĩrĩria mũgambo. Mũtigathikĩrĩrie thaa ici, ona nĩ mũraigua ũrĩa ndĩ na kahoma, ndĩ na homa. Yes, nĩngũiga mwĩhoko wakwa harĩ we, harĩ we, nawe ndũkanae kũreka njonoke, njonoke, ũinjiga wega-inĩ wakuwe, wakuwe, na niĩ ndagĩtua gũgĩgwĩta, njĩtĩka. Njĩtĩka niĩ nĩ njũĩ mũthenya nĩ ũgakinya rĩrĩa Ngai ũgoka kũnjerera. Ona Sara omĩrĩirie no gĩũka, ndakũhoya he hinya nĩ ngũtoria. Wow, very very nice sound. Thank you. Atĩ nĩ ngũiga mwĩhoko wakwa harĩ we. Hĩndĩ ũkorwo ũkĩina nyĩmbo ciaku, what inspires you gũkorwo ũkĩina? Kana wandĩkaga nyĩmbo ciaku kũgerera revelation? Is it biblical ama nĩ life experience? Well, initially, God used to give me revelations. And most of the time, ona ndakoraga nyĩmbo ciakwa nyingĩ ciraima na iroto. Ngarota ũtukũ ngĩina. And God is faithful tondũ nĩ ngũkĩra na ndirikane. Nĩ ngũkĩra na ndirikane rwĩmbo rũu. And I would say some of them, yes, through revelation. And most of them through my life experience. And I love the word of God so much. Ngai nĩ mũrata. Ona ndiũĩ kana nĩ nyambire kuga ndĩ mũhonoku na Jesu nĩ mwathani. And yes, it is, I would say, revelation, kiugo kĩa Ngai, kũgĩa ndũgũ na Ngai, gũtwarana na Ngai, and life experience as well. Yes. That's so great na ngakiuga ngenete mũno makĩria. Na so far tũraina nyĩmbo cigana ciothe? Ona no ndirikane nĩ cigana. I would say around tondũ hena cio itekĩte video actually. That's the second album, but I would say total 40, 15. Yeah, plus the recent one, yes. Aya, nĩ sawa sawa. Na no ageithie nĩ mũndũ wĩtagwo Zipi Mũcemi. Zipi Mũcemi akĩrĩ kũrĩa kũndũ gwagĩtwo Bungoma. Nĩ ndageithĩka. Bethe Bungoma ndiĩ kana nĩ county, sijui kama bado ameomoka. Oh. Na nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani, na tarĩki 6 nĩ arĩ na kĩndũ gĩgĩtagwo launching ya rwĩmbo rwake kanitha-inĩ wa Apostolic of Faith Church kũrĩa kũndũ gwagĩtwo Bungoma, na mũndũ wĩtagwo Zipi Mũcemi wahota gũkanyona hau ũguo. In the meantime, tũkorwo tũkĩigua rwĩmbo rwa mũndũ wĩtagwo Joyous Leanne, rwĩmbo rwa twĩra atĩ nĩ ekũiga mwĩhoko harĩ we. Ngĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake mũno makĩria, na ĩkorwo kĩũria ũngĩenda gũkorwo ũkĩmũria twĩ haha ũguo mwena wa Facebook nĩ Victory Live Media, na ũkorwo ũkĩnyandĩkĩra ndũmĩrĩri yaku kwĩra namba yakwa ya thimũ nĩyo 0743737370. Arĩa makĩrĩ mwena wa TikTok nĩ Kevin wa. Yes, rwĩmbo rwa mũndũ wĩtagwo Joyous Leanne rũgatũkinyĩria thaa 4:51, kũu nĩ kuga na thaa 5 yatigaria ndagĩka oro 9, na gũkũ nĩ kwa Victory Live Media. Ngorwo ngĩtambũra andũ erĩ atatũ. Mũrĩtagwo Dante KE agakĩnjĩra present from Gatanga, Murang'a. Thank you, thank you mũno makĩria. Mwĩtagwo Evangelist Beth Maina akanjĩra wow, great singing, she is blessed more than seriously. Yeah, ngakĩra mũndũ agathiĩ na mbere kwa gĩkĩnjĩra she is blessed, blessed more than seriously. I thought you are from Murang'a County where singing is the cash crop. Na akongera hau mũico akauga beautiful you. Oh, thank you so much. Mwĩtagwo Stella, Appreciate it. Mwĩtagwo Stella Heavy agakiuga akiuga keep up the good work, watching from Kabati, tunawapenda sana. Na akathĩ mũndũ Beth Maina akauga mwambie, reke ngwĩre Bethi harĩa tũrĩ thaa ici mũthenya wa Thursday, kwarĩ Thursday kana kwarĩ Friday, ndaitagwo haha nĩ gĩthweri, ndaitagwo haha nĩ gĩthweri nĩ ũndũ wa mũndũ wĩtagwo Dorcas Mwania. Alikuwa ni nyonga kwa Kiswahili, karibu ni kwe mtu wa bara wethi gũkanyitana ũguo rĩmwe ngora ngaririkana ndĩ wa Murang'a, na Murang'a sisi kati yetu na ero na ara atusikizanagi. No ũnjĩre tunaenda karamu, ngũrie ka twathi gwĩka atĩa na karamu, kumbe tũrathi kĩ sherehe. Lagathi na mbere agakorwo akiuga most welcome Pastor Stella, we love you too, hopefully you are coming soon to give us one. Agakĩokorwo nake nĩ agũka tũcerere haha ũguo, nake agakorwo akiuga ati singing ni cash crop ya Murang'a. Reke ngwĩre wachana cash crop ya Kaveve Kazoze. Rĩu mũrĩtagwo Joy, thĩinĩ wa wĩini waku, hihi nĩ challenges irĩkũ wakorirwo ũgĩcemania nacio mũno makĩria? We challenges rĩ, hau ha challenges ake njuge nĩ nyingĩ mũno, na to niĩ tu ta mũini o wothe. No njuge the very biggest challenge nĩ going into the studio without knowing the outcome or what will happen after. Tondũ before you get recognized, it takes time. And also selling out pia si ka kitambo. No menya tene nĩ twarutaga CD na ũkendia na ũkagĩa kĩndũ. But now you only sing with hope that somebody will recognize, will listen. Nĩguo. And that has been a very big challenge because we don't get enough platforms. Nĩguo. Yes. So then, but did you have any challenge like the people who said like they had a challenge of financials? Yes, definitely. Rĩu hau nĩho manjagia kũmenya gĩthũngũ gĩakwa nĩ kĩora. Nĩ thĩna wa mũnĩtagwo Evangelist Beth Maino harĩa arĩ, ũkorwo ũkĩnjĩra, is it financials ama ni finances? Rĩu mũkamenya. Financing. Rĩu nĩ mwamenya andũ arĩa mathomeire group of schools. Ĩ hau rĩ, reke njuge nĩ haritũhaga tondũ wĩna rwĩmbo rwaku, nĩ wandĩkire rwĩmbo, tokorwo nĩ wĩihũririe ibuku rĩaku na harĩa studio, ndũgũgĩthiĩ ũrũgame ũtarĩ na kĩndũ. Nĩ nginya ũkorwo na kĩndũ, and sometimes kũmenya where to get it from is the biggest. Tokorwo ndũkĩrĩ wĩra kana we wĩ mũrĩmi mũnini, no nĩ ũrenda rwĩmbo rũu rwĩke atĩa, rũmenyeke na rũiguĩke, rũiguĩkane. So financing definitely is a big challenge, no tũgacokeria Ngai ngatho tondũ it's a journey of step at a time. Yes. Na thabarĩ nĩ yanjagia na kĩ? Nĩguo, na ikinya rĩmwe. Ndĩrariganĩrwo. So far, which is your best song? O mũndũ nĩ arĩ rwĩmbo rũrĩa akwendete biũ. Ngai, hau mano. Ta rĩu nĩ ũngĩnjũria, Evangelist Beth Maina, he rwĩmbo rũrĩa akwendete biũ? Ĩĩ. Rũrĩkũ? Ĩĩ, he rwĩmbo rwĩtagwo rĩrĩ, he nyĩmbo igĩrĩ. Ah, rwa mbere rwĩtagwo Mbĩrĩra, nĩ arwendete mũno, na rwĩmbo rwĩtagwo Ndũkanareke. Nĩ arĩtwĩra gĩtũmi onake, nĩ ngũmwetha oke haha, onake oke haha atwĩre icio nyĩmbo igĩrĩ nĩkĩ ciamwĩkire tondũ cikoragwo ciendete guo. So do you have a specific song that you truly love and ama it always inspires you? Yes, I have three of my songs that I would, they are all my favorite. Reke njuge ũguo, ciothe they are all my favorite, no hena ithatũ specifically that touches me because ona ngĩciandĩka rĩ, they were after circumstances and one two three challenges and stuff, na rĩu koguo nĩ cihutagia na njĩra ya mwanya na nĩ ndĩciendete mũno tondũ nĩ cinjaragĩria. Yes. Na rĩu tũroka tũkĩte tũrĩkĩtie ũguo tondũ mathaa maitũ matũteng'eretie gũtũteng'eria. Ah, wĩna rwĩmbo rwerũ? Ĩĩ. Oh, mwĩna rwĩmbo rwerũ? Twĩna rwĩmbo rwerũ. Ta tũhutĩrie. Na mũndũ ũgwĩtwo Mr Kelvin Wanyambura. Ĩĩ, oh, twĩna, oh, ndiĩ kuga mwĩna rwĩmbo rwerũ. Oh, twĩna rwĩmbo rwerũ. Twĩna rwĩmbo rwerũ. Na yes. Thank you. Na nĩ rwega na ngũhũpa andũ nĩ marwĩroreire. Mũno mũno mũkwanja. Na matigatiga gũ-subscribe. Mũndũ ũtangĩkorwo wĩroreire no akorio na makoro. Ima, tondũ rwĩmbo rũu nĩ rwega biũ. Actually, all the songs that I have there, they are all good. Nĩ nyĩmbo njega, nĩ nyĩmbo inspiring, nĩ nyĩmbo cingĩrathima mũndũ. Yes, because they are Bible based, revelation based, na Ngai nĩ arenda gũkinyĩra mũndũ rĩ, gũtirĩ channel atangĩtũmĩra, na niĩ nĩ njĩtĩkĩtie in one way or another Ngai nĩendaga ngakinyĩra mũndũ na ndũmĩrĩri ya nyĩmbo icio. So make a point ũthiĩ ũkarore tokorwo the message that is there is meant for you. Amen. Yes. Now, apart from Kevin Wanyambura, nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩ wĩriragĩria mũno ũkorwo wĩka nake collab? Oi Jesu, nĩ aingĩ. Nyendete ini othe. I love all the gospel artists. No nyende gwĩka collabo na Tashiro wa GP mũno mũno. Rose Muhando nĩ ndĩmwendete mũno. In fact, when I was growing up, ũcio nĩwe nderoragĩra mũno na nginya nĩ ndaugaga ũyũ no tũrĩina nake. There is, tagwo atĩa, some of them marĩtwa nĩ marariganĩra, no meho. Ĩĩ, ndĩna igana ona ingĩenda ona mangĩona ndũmĩrĩri ĩno rĩ, I would be very happy Wĩ fit and biũ. humbled. Ĩni. That one is awesome. Now toka kũrĩkĩrĩria, he mũndũ wĩ harĩa ũguo nja na nĩ mũini, rĩngĩ ndarĩ anjĩrĩria ũini kana hihi nĩ anjĩrĩirie but arona ti ta kĩrĩa eiga. Ĩĩ, ũngĩenda kũmwĩra atĩa? Wĩini rĩ, for me actually it's a ministry, na nĩ ndirikanaga ona itanathiĩ gwĩka production, hena a prayers, hena ihoya ndahoete kana kĩrĩko twarĩ na Ngai, ndikanaingĩre thabarĩ ĩno ndĩna matanya ma this is my, this is it, kana nĩ ngũtongera ho, kana hihi ndũngĩthũra tondũ tũkĩtũmagĩra mbeca. But wekĩra mentality yaku atĩ ũyũ nĩguo ũboco wakwa, mũndũ aigaga ũboco kana mũndũ aigaga atĩa, No, gĩkũyũ rĩmwe nĩ kĩritũhaga. O hau wĩ sawa. Then you are lost. You are doing the right thing for the wrong reasons. Rĩu niĩ nĩ ndakĩrire, using na Ngai rĩrĩa agakena igũrũ rĩ, nĩ agakũrĩha kahinda gake gakinya. Koguo na mũini ũcio wĩ hau nja rĩ, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, Everyone is different, o mũndũ ageragĩra thabarĩ yake iki. Hena mũndũ ũkũina thaa ici na hit ona tũtamũĩ, no hena mũndũ ũgũika nginya mĩaka 10. Ndanaigua rũgano rwa mũndũ wainire, atũraga inaga inaga mĩaka 30, mĩaka 40, na at the end of the day God made it happen. Koguo kirĩrĩria na ndũkanoge, na Ngai ndagagũtiganĩria. Exactly. Sawa sawa. Tũkorwo tũgĩkiria oro hanini, tũgĩcokereria nĩ ũkorwo ũgĩtwĩra kũrĩa tũgĩkorwo tũkĩona nyĩmbo ciaku. Na hau hangĩ nĩ ũkorwo tũgĩkũria ciũria. Nĩ njũragia andũ ciũria igĩrĩ peke yake. Oh, okay. Na nĩ ciũria hũthũ na nĩ ciũria nditũ, na nĩ gũcoka tũnengererie parting shot. Koguo ũikare oro ũguo, ũkorwo wĩharĩirie, ũkorwo ũgĩtũcokeria ciũria icio. Rwĩmbo rwĩtagwo Ngai ti mũndũ na mwĩtagwo Joyous Sly. Yes, rwĩmbo nĩ rwa mũndũ kana rwa mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ ũgĩtagwo Joyous Sly Anna. Na ngakena mũno nĩ ũndũ wa ndungata ya Ngai na no ndagĩtarĩ, mũndũ ũtagwo Cliff Prince. Ĩĩ, na Ngai kũgeithia mũno mũno makĩria. Akĩnjanga ngĩmũthakĩra rwĩmbo rwa mũndũ wĩtagwo Waithaka wa Jane, rwĩmbo rwĩtagwo Gathabarĩ. Nĩgũkorwo ngĩgũthakĩra oro haha ũguo, koguo ndũgakorwo ĩkiuma mĩtambo-inĩ. Mwĩtagwo Julie Kamau, thengiũ thengiũ mũno makĩria. Mwĩtagwo Elisa Sam, mwĩtagwo Sami Commander, na Sami Commander ũnjethe ona nawe ũke haha ũguo, na Ngai wa muoyo akorwo akĩmwenda mũno mũno makĩria. Rĩu mũndũ wĩtagwo Joy harĩa mbere waku. Now this is the task number one. Task number one. Hau mbere waku hena account ya Facebook na hena comment ciĩ hau ũguo. Rĩu comment icio, rĩu ndenda rĩu we twĩ mũtangathi na twĩ nawe haha, rĩu twenda ũtũthomere comment icio nginya harĩa ngũtigithĩria, na tũranjĩrĩria hau ũtũthomere. Oi, Jesu mwega, nĩ ngũhota. Rĩu wĩ hau ũguo. Okay, rĩu ndĩ mũtangathi. Rĩu wĩ mũtangathi. Okay, tawe. Ĩ, rĩu taniĩ. Rĩu ũtue rĩu we niĩ. Hau hena comment section ci hau ũguo. Wenda gũthiĩ through nginya cia TikTok ciothe ci hau ũguo. Ũkorwo ũgĩtũthomera comment icio. Okay, so TikTok rĩ, nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Cliff Prince, sorry ndagweta ũru, araiga, "Nipe, oh, nipe link ya huyu guest ni subscribe." Link, tuwape link ama? Mere ũrĩa wĩtaga YouTube. Okay, Prince, YouTube ni ndĩtaga Joyously Ann. Masperere kiugo Joyous. Joyously ni Joyously. Then jina. And then Ann. Ann. Na kũu nĩ ũkũngora, Joyously Ann TikTok, ũngĩni follow ona kuo no wega, no njĩkaga ministry kuo. Ona Facebook no ũngore, ndĩ Facebook page actually, andũ aingĩ matimĩũĩ, ĩtagwo Joyously Ann as well. You can follow my page, ona kũu no njĩkaga ministry. Nĩguo. Yes. Aya. Aya, naho harĩa Facebook nĩ ndĩrona Stella Hefi. Definitely the belly is full. Yeah, it is flowing out. Nanyita. Tũthi kĩu kĩngĩ. Beth Maina akauga hatutabui hizo R&L. Aya, and then hi Gatanga, well represented. And then kwene it is well. Kũringana na kũringana na harĩa ciumaga ũkĩandĩka, exactly, she have given the correct answer. Wow. Wow, rĩu Oh, ndona nice. ndona no no atia hũthũ. Ah, hau ti hahũthũ. Atikorwo he hũthũ. Ehe, atikorwo he hũthũ oro na hanini. Yes, ũcio mũndũ wĩtagwo Beth Maina no rĩu kũringana na harĩa ciumaga ũkĩandĩka exact, kũringanaga na harĩa ciumaga ũkĩandĩka, exactly, have given the correct answer. Nĩ harĩa tugire atĩrĩrĩ, Murang'a nĩkuo kĩ cash crop ya Murang'a nĩ kĩ? Nĩ wũini. Nĩ, oh, nĩ Singing, wĩini, yes. Kũrĩa gwa Kaveve Kazoze, cash crop yao nĩ kĩ? Kaveve. Nĩ mawaru. Oh. So ũgatũthiĩte na mbere oro ũguo wega. Nyandarua. Ĩ, Nyandarua. Kaveve ndio imetoka Meru. Ĩ, Kaveve nĩ ka Sorry. Meru rĩu. Ngugaga nĩ Mũmeru, nĩ mũkũndekera. Haya, sawa sawa. Yes. Kĩũria rĩu gĩa kerĩ, your greatest fear in life? My greatest fear is failing myself. Failing myself. And that motivates me every day to wake up, no matter how many times I fall. And I want to be an inspiration. Nĩguo. And if I fall and I don't rise, that's it. Thank you. Yes. Ngai wa moya kũrathime mũno Thank makĩria. you. Now your parting shot. Ũkwĩra andũ atĩa? Kwĩra andũ Mani subscribe re ndamũthaitha. Ĩ kaba Ĩ, kwĩyaria. Kaba kwĩyaria. Ĩ. Nĩ ndona kanya na Ngai nĩ mũnene. Koguo mũthi harĩa Joyously Ann and muhe support. Nĩguo. Muhe support. Ĩ. Tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ support ya aini, gũtwĩrorera, gũtũ like, gũtũ subscribera. That is the best support we can get right now. Na ningĩmwĩhoya, ningĩmwĩhoya mũno mũno mũthiĩ harĩa mũ subscribe. Haya, ũkwenda kũgeithia nau nau tũka kũrĩkĩrĩria? Ah, okay, kũgeithania nĩ ngũgeithia my best friend e mwena wa Qatar, tagwo Esther. Nĩ ngũgeithia my mom and my dad, ndĩmatigĩte ona harĩa ũguo, na nĩ njũĩ thoko my mom nĩ arerorera thaa ici. Geithĩka mũno, mam. And nĩ ngũgeithia my best best brother, cio tũtitiganaga, tũhana matha. Yes, na nĩ ndĩramamiss na twana twakwa, by the way. Ĩ, ona twa nĩ tũkũnyona. Nĩ ndatũgeithia na nĩ ndĩtwendete. Mami loves you, my babies. Yes, tũu tũiguaga gĩthũngũ. Oh, Ngai. Jesu mũthaka. Lopez Doxy akauga, "Wow, powerful." Lopez Doxy etagwo rĩrĩ Dorcas Mwania akauga, "Wow, powerful." Beth Maina he kĩũria aroria, aroria atĩrĩrĩ, "Are you singular ama?" Ama? Wĩ single ĩ? Are you married? Are you dating? Akũria kĩũria simple mũno. No tũcokie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ndagũthaitha. Nĩguo akenyitana. Nĩ tũgacokia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tondũ ndakũhota guoka nake. Ĩĩ, koguo nĩ kuga wĩ single. Haya. Ndahota Sawa. guoka Sawa. nake. No menya ndinakiuga nĩ wega tũmĩtige Koguo nĩ floating. teho titeho eho titeho. Ũcio nĩ mũndũ wĩtagwo Joyously Ann na ma insist mũno now now uge, are you single ama are you dating? Kende mere I'm dating. And happily dating. Okay. Koguo mũndũ ũrĩa ũrona na kĩũndũ ariganĩrwo mũni ũcio nĩ mũndũ ũgĩtagwo Joyously Ann, uma mũgeni witũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Tabarĩra yuma kũramata rũcinĩ no ndũgakorwo ũkiuma mĩtambo-inĩ, nĩ tondũ ngĩcokereria nĩ ngũkorwo ngĩcokereria na mũtungatĩri nake akorwo agĩtũnengereria kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha rũciũ rwaku kana mũthenya waku ũkĩrwo ũkĩanjĩrĩria in style, nakĩo kiumia gĩothe gĩkorwo kĩihũirwo na irathimo. Niĩ rĩakwa nĩ Kevin Wanyambura.